Makonia 30,000 ma bataraitha ya thirikari nimo marĩkĩtie gũkinya thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ mwena wa Kĩganjo nginyagia rĩu, na harĩa ngonia 11,000 irĩkĩtie gũkinyĩra arimi. Arimi nĩ mamenyithĩtio o kahinda kaiganĩte tondũ tũkoretwo kuma wiki ĩrathirire ona tũkenera nginya nĩ makanĩra kũhũthĩra mawabici citũ cia ngirigaca na cikwĩra andũ bataraitha ĩho, na no njuge ona njoe kamweke gaka njuge atĩrĩ arimi a Nyeri bataraitha ĩ Kĩganjo ndamũthimwe bataraitha. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyeri Henry Kinyua augĩte oho no metĩtie mũigana wa bataraitha ngonia 10,000 ya DAP ĩrĩa gũkorwo ĩkĩgaĩrwo arĩmi a irio matũra-inĩ ma Kieni. Ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha bataraitha ĩno ĩkinye kaunti no nginya ĩtie kũrĩ thirikari nene yuge nĩkĩ nĩ bataraitha igana atĩa marabataria, na koguo gũkũ timu ya department ino nĩ yathire kwarĩ na officer na arimi othe kuona makubatara bataraitha igana atĩ Nyeri ko twamĩkagĩra desk-inĩ rĩ tũngĩetire ta ngonia 60,000 nginya 72. Kenya ugĩte kũringana na ũthuthuria wao kwĩna mĩmera mũigana wa milioni 2 ya kahũa, na kũrĩa mũrĩmi abataire nĩ gũkinyĩrwo nĩ gatagatĩ ka gram 250 nginya gram 300 cia bataraitha. Na nĩguo kwĩgwatĩra bataraitha ĩno mũrĩmi arabatara gũthiĩ kũrĩ abithaa wa ngirigaca na nĩguo kwĩyandĩkithia, na thutha-inĩ akorwo agĩkinya gwa cibona nĩguo akorwo agĩthuthurio na kũhũrwo mũkonde. Yathiĩ ũgacoka agatwara Kĩganjo namba irĩ no nginya ũrĩheo 50% 1,500 iragwo na M-Pesa akorwo nĩ bataraitha nyingĩ akorwo nĩ nyingĩ harĩa makĩrĩhaga tarĩ akorwo nĩ ta cooperative nacio ciũkanagia harĩa harĩ marĩtwa ma arĩmi othe, ofisa wa ngirigaca akawa mũhũri na ciboka wa mũhũri macoka magathiĩ makarĩhĩra bengi akorwo nĩ cheki kana ĩno twĩtaga RTGS ya gũche meja makarĩha National Students Produce Board macoka makarĩha maratathi macio Kĩganjo makoya bataraitha yao. Na mũthia ministry ya ũrĩmi thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ thecanĩire kĩara na kambuni ya gũtheremia thitima ya mĩrukĩ ya GDC. Muoroto mũnene arĩ kũhũra arĩmi njeki na nĩguo kumithia magetha maingĩ. Thitima ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ kũhiũhia greenhouse na mĩrukĩ, kũhehia iria ũndũ ũmwe na mahũthĩro mangĩ maingĩ. Na katika projects yenye wameweza kuona ni ile ufukaji wa samaki, ufukaji wa upanzi wa vyakula katika greenhouse, na pia kuweza kutengeneza maziwa. I feel that the county will definitely be in full support of that agenda, and we shall do everything that we can to make it happen. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.